Aruti wĩra aya makiria ma 300 arĩa monanirie marakara mao nĩ marũrũnganire makĩenda kũrĩhwo mbeca ciao cia mĩeri 3 kũrĩa mathararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Gatanga. Makina nyĩmbo cia gwitia kĩhoto kĩao, aruti wĩra aya arĩa mekũihũrwo nĩ marakara maugĩte thengia wao gũkorwo makĩrĩhwo mũcara mũnini makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na indo cia kwĩgitĩra kumana na ndawa njũru iria ihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ ya mahũa na thutha ũcio kũrega kũrĩhwo kamũcara kau kanini ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Nĩtũhinyĩrĩirie mũno tondũ ta rĩu thaa ici twĩna mĩcara itũ ya mĩeri 3 ndatũrĩhaga wega tondũ nginya atua gũtũrĩha tũrĩhaga kanuthu. Mweri ũyũ ũngĩ agatũrĩha kanuthu toguo na tũtimenyaga kũrĩa tũgatunyĩrwo. Arũrũngani maugĩte mbeca iria makoretwo magĩtinio nĩ kambuni cia kũmateithia mũtũrĩre-inĩ wao wa thutha kuma wĩra-inĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru nĩ kambuni ĩno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathĩnia ngoro-inĩ ciao. Gũtirĩ ona kĩ kana kĩugo tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũrateithĩka nakĩo gũkũ Cena. Na niĩ ona nĩndarigwo ngũinũka tondũ ona mũtumia wakwa rĩu nĩ tũrorete kũhĩtania tondũ atuaga ona nĩ kũndũ kũngĩ thiaga. Esther Njeri ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 augĩte aciari a kambuni no maiyũrio nĩ kĩmako na kĩeha rĩrĩ cukuru ikirie gũthiĩ rũtha rwa 3 amu matirĩ na kĩndũ mangĩhota gũtigagĩra ciana ici mũciĩ wona thukuru ciahingwo. Ciana cirotete kũhinga thukuru na tũtirĩ na kĩ tũkũmahe. Okorwo tũri nĩ athigĩire ũhoro ũcio na nĩo cairĩte marũa mau nĩ atũcugurukire tafadhali. Maugĩte matigũcoka wĩra nginyagia mbeca iria maigĩte na sako ya kambuni ĩyo icokio amu yo nĩ thigino yao. Mwandĩki wa kĩama kĩa aruti wĩra mũgũnda mũnene rũhonge rwa Thika David Wanyonyi augĩte aruti wĩra aya matiamũkĩrĩte mĩcara ya mĩeri 3 tondũ ona mbeca cia kĩama matiagaga kũruta. Rĩu aregete na ciothe nginya cia sako nginya cia welfare rĩu ona nyingĩkua rĩu no thire gwĩkĩrwo mũcango nĩ andũ a gwitũ itũra. Tafadhali angĩkorwo nĩ araigua ni amenye tutire handũ hega nake Ngai ndarĩ ya kayore. Wanyonyi nĩ amenereirie atongoria mwena ũcio nĩ kwaga gũtangĩkĩra aruti wĩra thengia wao gũkorwo mamanyitĩte mbaru gĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.